Dole gutire wendo mwethe na mukoro fatane kuiguithania. Ni andu mapendane. Gutire mundu ngiuga ati ndirakwehe wendo wa miaka 40. Na wendo anga no andu kuhotanai. Na kuhotana. Ni anga andu mahotana anga riu niho ndiga gwatiriri. Uhoro uyu wakirira ni Pastor Jane ni ngumuri na Pastor Julius. Uhoro wa kiriari. Niwe nyama ciakwa niwe rubaru ri. Undu ucio ni ukoragwo wikiria. Wiki. Wi kamiri. Pastor Jane me tamori ki. Gitikandi tuhire. Ati Oho tuga gatiriri. Niwe nyama ciakwa. Hecio igire gweta ni nguria Pastor Jane. Tondu uhoro wa nyama niwe nyama ciakwa na niwe baru yakwa. Kana ni ginya mwisho. Kana uhoro-ini wa Ngai ba nyama na kwari sosa. Tondu riri kwenda kuvangu sosa. Niguo ndo taruri we Pastor Julius auga atiriri ati niwe nyama ciake na niwe baru yake. Kana hena gasosa kagima. Ndo anyita. Tau tuge for example mudu tuge for example agikuithia mutumia ri. Acoke ahikanie ringiri. Uyu wakeri niki? Gutuika atiriri bwana Kiengei. Mutumia kana muthuri akua ri agano yo ni yathira niguo kirikaniro kiugite. Agano eninago ni giku hatire na agano mwinayo. Bu mundu atigo aganores. Dai na kirikaniro kana covenant na mundu. Covenant ya nyama cia keru cia twikire tiri no anyita. Ngai ri no akuhe ugi to ni mwihokeku ugienda. No ti ateru ogetu ateru ne uria ngahe oyo akuereke ndi muigi ha no wakere no rufaru rwaku no rufaru rwaku tondu Ngai atuire Ngai na akirutite rumwe ne rwaku no ne mai akirutite rumwe no ni rwaku no he mundu karigia atahikanetie kana tondu rwake ti taruo wake oya ungi wake asa atiri Ngai ndo bagandu na mathavu andu athe nio marutaga ta mathavu ugatara atiriri 2 divide by 2 plus 2 gugathio no Ngai witu atoyaga aiga atiriri male and female no wa mobile yothe na gutire mundu nanu ilakamate gutire mundu ukaga ruvaru rwake gutire mundu agitekia Ngai totarutura esigo sana turahoya muno na itumendete muno ri ugitekia Ngai ni tuigua testimony cia mundu akinyetie miaka 50 mutumia aka give up na Ngai akamuonekanira akamuhe na makaiguithania na magakena no konerwe ni akamuthima tiro ene kaiti mwisi te akamuthima agacokia riko akapolisi akona no maingirane no maingirane agacoka ringi batanete ndarakua mundu ene riu kiuria kiu kingi ni gia Pastor Julius hena mutumia urajerira atiriri Pastor Julius ri okamujuririe kiuria giki ati muthuri wake ri maikara ni mekete uhiki na makirwo magatigithanio ni gikuo riu guka wa muthuri ni arakuire arera mutumia matigane ati guka wa muthuri uyu ni arakuire arera mutumia riu ihinda ni riakinya ria gutigana ati orio amutigane kiakiwa muhunjia mwirire magatigithanio ni gikuo no ndagwire ni kiao Agukane agikua ni hagi agikua na igira gikuo ngwicira riri ucio nda understandire maundu maria maugirwo na kiu gitingigia na hinya tondu no menya sheria ri ikoragwo iguru ri for example sheria ya county ri ndingihota sheria ya bururi sheria ya bururi ni ikoragwo ina hinya gukira ya county na koguo tondu no ni sheria ya gikuo ya mundu ya kawaida ri ndingihota sheria ya Ngai ri amwatigithanio ni gikuo riu koguo tondu nda definite wega ri muthuri nake o ni kwedifinira ndugatige mutumia tondu guka ni aragikuire ni oratiganirio na inyue iyo ni jana ina excuse ni excuse ya sharia ucio ni mundu ngionete iyo ni sosa yonete kamwira guka ni agikuire na toreto anyway eketobe mutugeithie tondu tutimenyete kiumia kigima mukoretwo muhana atia no giakihoka na ndrona Ngai ni mwega Ngai ni mwehoka kunia mwikite wega tugeithie Pastor Jane
athikiria kwa aitu ni twamugeithie twacokeria Ngai ngatho ni muthenya wa umuthi na makirio go ni kiheo kia muoyo na tukahoya ati nari mucio mungiakika tukaa twina ihoya ya mucio cio mwe. Yes. Asante Ngai amurathime. Pastor Julius, how are you? I am very fine. Ngai ni akurorete wega muno na tutie na complain na ndatumwo ngeithi kuma kuria kanitha ya Anglican ya St Monica Dadora. Okay. Ndari kusane liko ndahinjagia nda invited to ni athuri a kama koguo murageithio muno ni athuri acio magaithike muno na vika wa kou na last week but one ndari kanitha wa PCA Bahati Matthias. Yeah. Kwa Reverend Pauline na tena no athuri twari nao koguo makinjira ndimugeithia athuri ya PCMF ni mwageithirio muno mwina bishop. Asante sana. Tumesalimika wazee uthomaga kanitha ucio. Haya ketwambia na ciuria iria twina cio na twina SMS nyingi kwina iria itari cia ciuria ni tuguka hau baadaye. Twambĩrĩrie na kĩũria gĩkĩ. Pastors mũrĩega rũcinĩ mũno. Ndĩna date kada na nĩ kada njega no ndathekaga too serious stone faced mĩeri 6 niĩ ndirĩ ndona thekete ndirĩ ũndũ ũngĩ wake mũru ingiuga no mũndũ ũtathekaga rĩ ai ũyũ ti mũndũ ũranyonia science itarĩ njega aya ti amarũgamaga ũkaigua nĩ eka kĩũndũ Modo yo da kaga too serious. Modo serious. So I got 6 months. Nadari no doge agiuga no ena wasiwasi kade no de agetheka. Igiuga trebona gatonye. Kuringana na maubire ma athuri ma science ri. Hormone ire to andu mathekeri. Ni hormone etago peace hormone. Agukenia happy hormone. Happy hormone niyo guciendana gwete to serotonin. Na athuri matikona nyingi na nitiganaga kuringana na maundu meri. Either mwiri waku wina default ndari na hormone nyingi ya gugikena koguo rucio etigeirwo hare ha gwiciria logical mukaria maundu maria muravanga keke na no njitikire hihi no atuike boring tondu gwiciria mwiritu ti muthemba ucio no ni kuria angi ni undu wa kwaga kuria wega tondu no ni promotago ni irio njega na hihi no gwete 2 3 na bemwe njuge mainavu ni mapromotaga muno Joke nekiwa karahuna karatathi yandike iria mundu ari agatheka Joke njuge iria dairy products ni ci promotaga muno na mboco ni ci promotaga atina nyama dairy products nyama dikoya serotonin waja choma nejaga choma niko na zinc nejaga okay reke njuge nyama niko na zinc koguo niteithagia muthuri no indo ciothe citikire na ego githimi na githimi koguo indo cio especially pineapples na bosho cereals icio niteithagia andu maka boost aria matari na happy hormone na dark chocolate taru muthuri ega 70% koko muthuri cio ngeheo chocolate thiku 2-3 na gacai akanyuaga koko na iria tana eho aini uguo ukuona ruo na stress ni ciathira ru ni anjirie gukena tondu andu amwe niko wa kuria wega na baitha tukona genetical wako mundu ucio atiriri family yao genes ciao cihana uguo matithekaga kwa andu genes ciao mobiro matari na recessive ya kwa gukona happy hormone get too small na bafono eko kido na gito learned or acquired characteristic acquired neria ruhiwo ni gevava wanyu ndathekaga wona we mukenire ugakiriria mitheko tondu eriwa athuri matithekaga koja rio kimwana etigana ke matithekaga uguo agikiruta gutuika mundu tough ko mundu macio mana no amuteithie na mwire ni araigua kiboeka. Okay that nida of course nida nyita maundu macio mothe no ni ona mundu tathekaga ri hi gukinga urira ri ga smile ni no mo ate meri 6 mundu ndari atheka ate oiga meri 3 ni ndona igego riake satinomo 6 months in fact haule kanyetere amwira kaundu na kamwe tu matikania na kengei thiku 2 akitheke na akigaragaria akiegekwo in fact njuge atiriri ona kiugo kiage kiuga atiriri thiini wa thimo 1722 ngoro njanjamuku itumaga mundu aikare ari mukenu ihoru niko
hinyaragia mundu koguo ona mundu utaratheka ni gwithukira arethukire muturire na he andu na ngeciria atiriri uyu ni mundu wanagia kindu kiria gitagwo acquired tondu he hindi twathiaga especially to university ri mundu cia gym ri no menyitithekaga ciendaga kuonania ci serious riu ni tuonaga undu ucio wi mwega kwa gutheka na tena ukaigua he andu maigaga atiriri muthuri gutheka muno ri ndonekaga i wega no kiuke ngikaiga atiriri hindi ria wa ukona ngoro janjamuku he kindu ureyuma ni urehinyiriria riu we muiretu ri we ni wogutua tondu nguo ri mundu ni aguraga karere arenda wakiona mundu nduraigua uiganire mwena ucio ri why should you continue agikorwo ni urona ndukenda mundu tagatheka ni choice Pastor Julius ni kwaga Kenya bendekie ni choice tondu ndukaingire kindu no menya mundu already naiga atiriri ndirakenio ni mundu tarakena no ni mwega maundu-ini mothe riu ri handu ha kuingira ucoke ugete ni ndaikire mundu takenaga utwandikire message after 3 years akikiria ni kana one muragani ona hota ukoti mundu ona ogaga nini mathekaga kana kuragana ogaga ni very funny ogaga ni very funny ere kiacoke akuherie wecirie mundu thagitheka we takimundu gioka cigeta gwatika kĩonoku kĩonoku nĩ mũhonoku andĩtĩka nĩ mũhonoku kana nĩ kũhonoka honokire andĩtĩka honokete ona wrestling by the way maũndũ macio ĩkaga mũhonoku nĩ drama Undertaker is born again tondu mundu mũhonoku nĩ drama akire kwĩrwo ũko actio ũgũtuĩka ndangĩkũigĩrĩra moko njigĩra moko bishop witũ wanyu nĩ andĩkĩte ndĩka na president worship kwa inegio nĩ kin aya tũgathiĩ na mbere twĩra mũirĩtu acagũre we nĩwe wĩna itua rĩa mũthia no korwo ti mũndũ mũru no korwo nĩguo akĩhana tiguo no korwo nĩguo ahiana most likely koguo rĩ nĩwe ũgũtua cira aya gĩtũtithia action nĩgetha njũke njũrie kĩũria gĩkĩ kĩngĩ na ũririkane o kaundu gaka ndakorwo ndagweta atĩ KCB Mobile Banking nĩmakũnengereria ngombo imagine atĩ no neo nginya rũni rwathi kwĩmwe na rũni rũrũ rwathi kwĩmwe ũraheo na gĩkĩro gĩa 1.2% no gĩtambũrũkio ũguo nginyagia mwaka ũmwe wenda rũni rwathi kwa mũgwanja nĩ tuge wĩna kaũndũ goka mũrigo nĩ ũgĩũkire nĩ ũrenda gwĩka clearance maũndũ maya nĩ mokire ma kũremerera kidogo ũgĩra mbeca gũrĩa gwa KCB nĩgetha ũkĩrute kaũndũ kau ka biacara kana kaũndũ karĩa kangĩ ũrenda gwĩka maũndũ macio mangĩ ndũgũkĩmeka ũkahora gaka nĩ kaũndũ karathondekwo nĩgetha ndũgacoke gũtuĩka atĩ we nĩ wakwama thimũ-inĩ yaku hinya *522# Nguvi igiri comenekia aya makuheaga ciothe ngeneia kurio gutire itetheko akwira mutumire mbeca cia njuĩrĩ waga ndari na mbara ina wathi ugakora timukinde agotia mbeca cia njuĩrĩ exactly wamwĩra ndũrĩ ugakora bado amenyitĩte mũcũndũ that's a human being marĩha no rĩ mũndũ wakwĩra ndũrĩ mbeca cia njuĩrĩ ũgacoka ugakora nĩmũkinde kwanja wega rĩ ũkamenya ũcio nĩ mũnyama homoka Mansaimo Nakata Ojuma tatu nginya gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayo kamwiki hihi nĩ ũĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power mwareki wa wonjoria Bodi ya iria bũrũri-inĩ nĩrugũrĩtie mũtaratara wa ũruti wa wĩra wa mĩaka 5 wa kũgacĩrithia wendia wa iria
hamwe na kuruguria thoko makiria. Murugami munene wa bodi yo Margaret Kibogi augite maratanya kuongerera iria guku bururi-ini kuma lita bilioni 5.2 kinya lita bilioni 11 o mwaka kuhitukira mutaratara ucio. Miario yake kanyitwo mbaru ni muikariritu wa bodi yo Genesio Mayo uria augite ni mehotorete kugacirithia ikiro cia iria mutaratara uria uikaine ta value addition. One of the areas is moving from volume-based to quality-based payment systems so that we can be able to produce high-value products like the cheeses, like butter, like ghee for export market. We're doing part of the support to deliver the 1 billion liters that the government anticipates to deliver in the next 5 years. Oho bodi iyo niranire kuongerera iria riria Kenya irendia nja ya bururi na njira ya kumatha thoko makiria. We've also looked at other markets with the coming up of the African Continental Free Trade Area. We are now discussing within Africa. We're not only looking at East Africa, we're also looking at Africa as a region. We now want to move from there to double our production, which again will double our volume from the 42 billion or 41 billion shillings of value to north of 80 billion shillings of value. Maunimo malikiarikine kia wojiri hinda-ini riri gikwendera wadanduku wojiri-ini waku citagwo kama wa Mwaura. Kameme kayo ka muingi tuma kiariki-ini gia thuguri. Haya, tucokererie na Star Times ni mwago wa mundu wothe wa family. Ciana ni irarũmbũiyo kwina channel cia ciana aria mendete thinema, blockbusters, thinema cia action. Onaya nao ni marũmbũitio wendete muthiki aria mendete documentary. Star Times na mwago wa mundu wothe wa family. Ona mathako, live sports, gura DTT decoder no ciringi 1,600 ma 99 na wagura ni ukuheo subscription ya mweri mugima thĩinĩ wa iria itagwo Classic Bouquet. Okay, 1,699. Reke tucokererie ciũria-inĩ iria twĩna cio. Mũtumia wakwa tuoyanĩire kĩrabu na nĩ twanyuaga. Niĩ nĩ ndahonokire last year. We ona kanitha ndathiaga na no aranyua. Ndingĩkĩmũforce kũhonoka tondũ mũndũ ahonokaga agĩtwo. No nĩ ndĩrahoya Ngai mũno ahutio. Thĩna nĩ atĩ we aroiga ndegũtiga kũnyua, niĩ ndĩratigire na ndikamureherere ona ngĩmũhikia nĩ ndoĩ nĩ anyuaga. O Friday na Saturday akiuma wĩra no nginya agere mũgithi o ũrĩa twatũire na hĩndĩ mĩcuba. Hĩndĩ ĩngĩ ngĩingĩra o kĩrabu kĩu ndamũkorire makĩnyua na arũme. Twarehanĩra thĩna akoiga atĩrĩrĩ atĩ tirumu ndamakora aranyuaga ona arata na andũ arĩa twanyuaga nao. Na akoiga atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũrakĩenda ngĩarĩrio nĩ arũme rĩ ndũgĩũkage kĩrabu we ũkanyua soda ũkanjeterera tũkainũka. Niĩ kĩrabu rĩ ndirenda gũcoka. Jesu ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa rĩ nĩ hĩndĩ arakũra na mwana no nginya amenyererwo. Ona hĩndĩ ĩyo ndaigĩrĩte nĩ ndaiguire thuti hakuhĩ ngũthe mũgima. Njĩke atĩa? Ndirenda gũtiga ũhonokio na ndirakĩenda gũte mũciĩ. Ũyũ nĩ marahindaga. No ahonoka wife roiga rĩu we nĩ wakĩhonoka na tondũ no woĩ nĩ ndahindaga kĩhikia niĩ ngakĩgũtha na wenda wega rĩ ũgagĩũka ũgakĩnjikaria hau niĩ ngakĩhĩnda tũkainũka. Kĩo kĩngĩ gĩkiuga atĩrĩrĩ rũĩ no menya ti kĩrĩa atĩ tugaga rũĩ runagĩra harĩa hahũthũ na the same time kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho ikera muthuri kana mutumia na ũngĩkorwo mutumia o wothe mwĩtĩkia arĩ na muthuri ũtarĩ mwĩtĩkia nĩ etikire gũikara nake ndakahe kũmũtiga. Muthuri ũrĩa ũtarĩ mwĩtĩkia rĩ nĩ etikiraga nĩ Ngai, yani nĩ athiragio nĩ ta gũtherio nĩ Ngai. Nake angĩkorwo nĩ muthuri mwĩtĩkia na mutumia ti mwĩtĩkia rĩ kĩo kĩngĩ kiugaga etikira gũikara nake tondũ ndũgũikana nĩwe ũkamũgarũra. Okay. Rĩu we nĩ ũraimire kũu nĩ Ngai ũrakũgucirie arakuonia atĩrĩrĩ wamũtemera gacĩra nĩ wanjĩirie kũhoera mutumia ũcio tondũ wamũhoera rĩ ũkwanjĩirie kũmũgucia na wendo. Angĩikara handũ aigue nĩ arakario nĩwe aiga nĩ ndĩrenda gũikara nawe agũtige rĩ kĩo kĩngĩ kiuga atĩrĩrĩ gĩtĩkĩre athiĩ tondũ nĩ arega gũcenjia kana aiga niĩ ndigũcoka gũikara nawe tondũ we nĩ waregire kũnyua. Kiugaga ũrĩa mwĩtĩkia rĩ ũngĩtigwo nĩ ũrĩa ũtarĩ mwĩtĩkia rĩ ĩtĩkĩra athiĩ. Okay. We free. Rĩu nguga atĩrĩrĩ ndũgakue ngoro
tondu we ni utheri ronire ndonete utheri uria wonete na onoka geria kumwariria kiugo kiu thina bena kumu encourage tondu we riu ni hindi urona uru na no korwo weko araimire mbere yaku ri na we ndungirona uru ucio ungiramura we ni urahonokire we thia kanitha na kuugu riu kiri ogwika ni kumo persuade he kindu kiragwo shugo nyoroku ri ni hotaga gu persuade mundu umuhoere no uthii na mbere na kumu persuade kumuthaitha onoko ni kwa njira guthii kanitha no menya ndungihota kumutekera foro rimwe no mwe atiri ni tugithie kanitha hau hangi riu ni tuguthie na mbere na kwaria but don't give up on her actually akuongerera hau kio kia Ngai kiuga ni tumaguciririe no horeri boti hanini tu Pastor Jane ole giguririkania KCB mobile banking marakohe gobo no yo ginyagia gobo ya thiku imwe na gikiro kia interest ni 1.2%. Igira thiini wa KCB app uthii haria ha loans wone ndeto ino no taririo ona muno makiria uri ungiamukira ngobo cia kuma gwa KCB he undu kugaga Pastor ndaiga atiri kio kia Ngai kiuga tumaguciririe no horeri ndukamuguciririe na haro oguo Pastor iga ndukamuguciririe na githuri muguciririe no horeri uhoreri niguo hotanaga na kwi muthenya ugakinya ige atiriri kwanja bona gatonya hatire kindu kiotana ata wendo no horeri na wendo mutumia no kari ona tiga utira mukibishana ngoke opune ko agugete ndothi yakwe rugira ati tondu mugithi tondu ningi he maundu mangi bona gatonyeri mututagio no gugitikira especially ta inyo guka ro Ibrahim muthuri alimagarira goka kerugira tondu ndagithia mugithi ri akehiuhiria irio kana ethage kiria kureto mutumia bila guthi mugithi no anyito ndiraiga ningi ndakwira mutumia atiriri oso ona akigucagiria njira yo horeri na akembe akigure kiria nyuaga agakinyura nyumba agakiamba ke make sure muthuri ni aria na ni anyua na ni ikara wega tondu kugeria kuiganania na muthuri undu ucio gutire ndugoka gabona gatonya sure tondu mutumia amwira ati ndukandehere githe tiguo ni ria maiga thiko icio cinilete tukinyota nyua nawe hau ni guona undu wakwa agitio ruga yakwa agitio number 2 jugi atiri kuiganania gutire ndigugoka na uria Ngai igite we niwe wa kwinyihia ri uyo na njira ri rumbirira njira ya muoyo na ngikoti njira ya muoyo ngikona igire njohi ti njega na ni mano wanyuaga ri muthuri ngiruto atho akiu atiri ni ndigwe kugiria kinyure nyumba wenda no kuri urathie ri riu ni tukwenda ndo gututungata mucii mutumia ni agiro ni akainuka akaiga atiriri to mutumia muthuri akwa na atigire njira eno ri reke ndikiinuke ndimuhariririe ko neguona guona hena ka disorder na ngera muthuri ona we ri gia na kiugo gia na watho gwaku wa uhorerete na wina wendo thina ni ati mutuire munyuite mweaneire kiravu na gike kirafu no komatuire na mutumia na mwira andu aria uragorire tuikarite nao metha-ini tukinywa no aria turanyua nao nawe we no wahonoka suddenly tondu no wahonoka riu urenda now just like that neta woho kiremba riu tono ho kiremba ni joke joho kiremba he maundu ego shift okay ni ndigaiga honoke tondu mundu ahonokaga eriga na mundu niwe wiritana giake na Ngai uria ndigaiga ni riri he kindu itagwa adjustment mwanige kiravu no tomoka muture kiravu sure no na ndoya mwanige vara tomoka maturete street-ini turavara matituraga vara na muthuri agikona urona ni direction ri nwega mutumio ni ndikuga honoke no at least agikona gugithi gukwa githiaga aima wira ri ni agetige agakigura kiria nyua kaiga nyumba na akahitha agakinyuagira giko ciana citoro na agathambi ikombe tondu ukio ni ciana kiro kinyuaga tondu ndre imagine bona gatonye muthuri uyu ni imire wira thaa 11 kana thaa 1 mutumia arioka othe ithano oria mainukaga na tiete ni mundu oka kuruga kana gwika atia riu tondu njo mathia makaria magoka nikio riga there is need for order muthuri ucio nake akire order gwake mucii ini koguo ndakekire na githuri ekena no ona kwaria kuga riu ri ni ukona githia di we gitiga nyumba eno ena irio ukagoka boka ruga ukavanga maundu mothe
ugathie kana thina ne guthie tondu riu ni atige guthie onake ne atige githuri acohi gaka riu no riu mutumia na gukwe muriu anything can happen. Anything can happen. Na tene no menya aragi protectwo ni muthuri tondu makire nake hau. Yes. He andu mundu eragwo make choices. No o uria twiga atiriri. No menya kiugo kia Ngai ki iguru wa maundu mothe. Heritwo we ndui kana muthuri ni wokahonokia mutumia waku. No guronire utheri nawe no muoni utheri. No uria werwo ri tie kumuonia utheri wina guoya. As a man also make adjustment to get ni deny issue neno. No, these are the timings. Ni darega de tweno ya 1 2 3. Riu nake mutumia ngigwa tiriri mawatho ma ni mari. Riu nake ni agutwitua. Tondu bagiciria njohi niwe kumuhikia ri. Na utie kindu kiuru muno ta urege undu lito regret ukore ona aria munyua nao matigakuhikia. Ni watigana na muthuri waku ni watuika na happy. There is a couple I know muthuri watigire njohi na akira mutumia yake tutigushoka kunyua na agituika strong na ni matigire kunyua. Okay. Na ni maigaga kuma hindi matigire kunyua ni monete maundu tofauti. Koguo muthuri ucio akinyire thia kiuga aca ni ndarega eno njohi no ndigwitikira ni ndamirega na githi na bena kutiharo na ko insist na ke insist eventually mutumia akiona thina. Okay. Na wakine na mugithio ko mucie tondu ni undu ku ni nige mucie ziko sino kina YouTube aga kabaja otuko mugima ni nige ko nyumba aka YouTube TV ne kiwe kane ne ule kuhotha kwa adjust to ne mundu kumenya eta gita na kamuzu vai ano igwe na tofia to akere akima wina hana ne wageraga anyway mucie we batagukira maundu maya mangi wega gukirora ka no ki adjust getha mugi save mucie haya ketuthie break tuthomerwo mohoro matha ithatu na ulirikane ne ufati gukorwo kya makinya ma co-update your token meter yaku ya kugura tokens katika udwalika ne kaburi ya thitima ya Kenya Power na ni undu muhuthu uria guguthie ni ati ni gukorwo kya mukira domereri ya message gukorwo na codes igiri code ya mbere ogwikira ya reset ya keri niyo ya co-update gaka ni kaundu ka ndagika imwe ukuhinya namba iria gutumirwo cia code o uria uhinyaga hindi uragura tokens na ni kaundu ga kuoya kindu ta ndagika imwe oro gwa ikondo uramukira message tukamake message no iguka no ulirikane kambuni ya thitima ya Kenya Power ni irakwira maya ni maundu mabati gukorwo magikika mbere ya mweri wa kanana.